Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa endia nyama taũni-inĩ ya Nanyuki Christopher Mithamo, nĩ makoretwo na ihinda iritũ amu macini iria marahũthagĩra nĩ ngũrũ mũno, no rĩu kũrehwo kwa macini cia kĩrĩu nĩ gũgũteithĩrĩria harĩ kwandandũra biacara ya nyama. Nĩ tũreheirwo macini njega mũno cia kũruta wĩra wa gũthĩnja, na tene tũrarĩ na thĩna mũno tondũ ng'ombe tengĩ tũrathĩnjaga nene mũno nĩ iraremekaga gũthĩnjĩka. Na tũrĩte gũthĩnja ng'ombe ya kilo 1.2 ton na ĩkĩrema gũthĩnjĩka, twathĩnjire na mathaa mana tondũ gũtiarĩ indo cia kuoya macini. Mithamo nĩ augĩte andũ arĩa marĩhũthagĩra macini ici nĩ megũthomithio ũrĩa irutaga wĩra, ũndũ ũrĩa ũgũtũma wagi wa nyama ũnyihe. Tene tũtiarĩ na wĩra mũno, no rĩu nĩ kũronania kuma kwambia gũthĩnjwo wĩra nĩ ũcokete tondũ andũ tene marathĩnjagĩra ithĩnjĩro cia nanja. Oho ũtheru nĩ mũgacĩrithia gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ na biacara ĩno nĩ kwambatĩra mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Before sikukuu, slaughterhouse ama meat inspection is an essential service. Ni service ambayo ni muhimu sana. Tunaipeana on Saturdays ama on weekends na hata public holidays. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na mathĩna maingĩ kwa ihinda iraya, gũtarĩ mũndũ ũrakĩrũmbũiya, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie andũ aingĩ kwaga mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.